Gatiba ya bururi ni koragwo itaririirie makinya maria mangikinyukio kungikinya ati kuri na jaji wa igoti inene ria gucokia cira riko kana itugiru ari na ucuke. Commission ya kuramata magoti JSC no yambiririe uthuthuria wa kwiyendera kana mundu kiumbe atware mateta. No kinyagia ihoya riu rikorwo riri riandike na rionanie thitango iria jaji uyu arakuruhanio nacio. Kuringana na gicunji kia 168 kia katiba, jaji wa igoti inene angieherio tu kuri na itumi iria ni hamwe na angiremwo ni kuruta wira wake kumana na kwaga uhoti wa kimeciria kana kuhotwo ni murimu, kuna mawatho na migendere iria igiirwo majaji, kuhara, kunyitikana na mahitia manene wira-ini na guthairira wira-ini. You people are going to sleep now. We don't have that luxury ourselves. Kamishoni igithurima thitango ici na yone ciena uritu yandikagira president ihoya ria kweheria jaji ucio. President nake kwa ihinda ria thiku 14 agirirwo ni kurugamia jaji ucio wira kwa ihinda na oroho athondeke kamiti ya kumuthuthuria iria ikurehe hamwe speaker wa bunge ari muikariri giti, majaji matatu akuma mabururi maria mahuthagira watho umwe na Kenya, wakiri umwe wina utaramu wa makiria ma miaka 15 na andu eri mena umenyo wa maundu ma muingi. Kamiti ino yagirirwo ni guthurima na kinyi uma wa thitango icio, ihe uria uthitangitwo mweke na iheane mendekithia ma kumufuta kuri president ingiona ari na mahitia. Jaji uria uthitangitwo ena mweke wa kuregana na mendekithia ma kamiti ino thiini wa igoti itugiru thiku 10 thutha wa mendekithia macio kuheanwo. Igoti itugiru ringinyitirira mendekithia ma kamiti iyo, president akafuta jaji ucio wira. Rungu rwa gatiba njeru, acirithania eri a igoti itugiru aria nio munini wa mucirithania munene Nancy Baraza na jaji Philip Tunoi ni mathuthuritio ni kamiti ta icio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Monica Kagoni.